Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ahithũrĩtie atĩ mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa yathũrimaga mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩrwo nĩ President William Ruto na nĩ mekwambĩrĩria kũhingio kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ. Maofisa maitũ nĩkĩo ngũkĩte, nĩ tũramarora na nĩ tũrameciria. Nĩ tũrekire task force irarutĩtwo nĩ president, nĩ ĩraheana recommendation ũhoro wa insurance ya police officers arĩa marĩguraraga me wĩra-inĩ kana arĩa hihi mangĩthiĩ makue me wĩra-inĩ, nĩgetha family ciao ikahota kũmenyererwo. Thirikari ĩno itũ nĩ ĩreciria ũhoro wa maofisa maitũ, na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho Kenya harĩa yarũma nĩ wĩra ũrĩa mwega marutĩte, na kũmera mathiĩ na mbere na matigakue ngoro, na nĩ tũkũmagitĩra. Na ung'ang'ane. Unajua hii dunia ni kung'ang'ana. Gachagua ahithũrĩtie ũũ hĩndĩ ĩrĩa egũcereire OCS wa ceceni ya borithi ya Juja, John Misoi, ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thika thutha wake kũrathwo na mũguĩ nĩ endia a njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia arĩ wĩra-inĩ mwena wa Gachororo, Juja. Gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkĩrio kwendia thumu ona angĩthiĩ igoti-inĩ rĩrĩkũ. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kwendia njohi, endie njohi njega, no na angĩthiĩ igoti-inĩ akĩendagia thumu, gũtirĩ mũndũ tũrĩtĩkĩria kũraga ciana citũ. Ciana ici tũtirĩ na ingĩ, twaheirwo nĩ Ngai o ũguo burĩ, na twĩna wĩra ta thirikari ya gũciĩgitĩra itikanangwo, maica macio matigathũkio, itikoragwo nĩ ekinaĩ. Ndagĩtarĩ Linet Karanja akiuga mũthigari ũyũ ndarĩ hatĩka-inĩ na nĩ egũkorwo akĩrekererio kuma thibitarĩ ihinda rĩtarĩ kũraya. Na arrow ĩyo nĩ ĩraingĩrĩte hakuhĩ nuthu thĩinĩ. Rĩu rĩrĩa arokire rũcinĩ, tũrathire thibitarĩ, arokire gũkũ around thaa 1 cia rũcinĩ, na nĩ arathire theatre na ararutwo mũcare ũcio, na he mo bone ĩraunĩkĩte hanini, ĩraumanĩte na ĩyo nĩ ĩrathondekirwo na arrow ĩrarutwo, na rĩu nĩ mwega, nĩ ara recuperate o wega. Ĩhĩ, mũguo ndũrarĩ na thumu. Ĩĩ, ona no enaguo hau, nĩaugire nĩ ekwenda kũinũka naguo. Ekwĩrwo erĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na gũtharĩkĩra OCS Misoi. Thirikari ĩkĩhĩta atĩ ndĩgũcoka na thutha harĩ mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.